Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ũtukũ wa mwanya hĩndĩ ĩrĩa timu ya bũrũri Harambee Stars yakorwo ĩkĩingĩra quarter finals cia mbĩtĩka cia CHAN iria irathiĩ na mbere thutha wa kũhota timu ya Chipolopolo kuma Zambia na mbaũ 1-0. Niĩ ndoka tũnyitanĩre nawe tũmenye marĩa matinda makĩhanĩka. Ngwĩhoka nawe nĩ watinda wega kũrĩa guothe watinda. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars kũgata tigiti wa gĩkĩro gĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, gũkũ macambĩki a mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩyumĩria kwa ũingĩ kwĩrorera ngucanio ĩno ceceni-inĩ itiganĩte iria ikũgathĩkĩtwo TV nene gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Maũndũ manyu ma gĩthomo rĩ, Wainaina arĩ haha, ũhoro wa bursary na gwakĩrwo kũrĩa mũrenda gwakĩrwo. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũrathiĩ tũkĩmũroraga. Mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri gũtongoria kĩhĩri kĩa ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru tabarĩra-inĩ ya kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia gũkũ magĩtetera mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza. Gĩkundi kĩa ahunjia kwendekithia makinya ma narua matacũkio nĩguo kũng'ethanĩra na ndamathia ya ungumania, makiuga ndamathia ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcokia bũrũri na thutha. Na arĩmi a ng'ombe cia iria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũteta kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi ma iria rĩao nĩ kambuni ya New KCC, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramahĩnga harĩ kũramata mahiũ mao. O rĩngĩ mwĩroreri na gĩtĩo kĩnene gakũnyita ũgeni tũmenye marĩa matinda makĩhanĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars ũmũthĩ nĩ ĩgwatĩire tigiti wa gũthaka mbĩtĩka cia CHAN gĩkĩro gĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere, na nĩ thutha wa kũhota timu ya Chipolopolo kuma bũrũri-inĩ wa Zambia na mbaũ 1-0 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mbaũ ya Kenya ĩingĩrio nĩ mũthaki Ryan Ogam ndagĩka-inĩ ya 75. Kenya ĩrĩkirie ĩrĩ namba 1 na pointi 10 ngurubu-inĩ ya A na rĩu magacemania na timu ya Madagascar. President William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ amwe a arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kugĩrĩria timu ĩno ya Harambee Stars. Nĩ waiguĩra ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩrĩra athaki acio igũrũ wa ciringi mirioni 2.5 iria merĩirwo nĩ President William Ruto mahota mbĩtĩka ya ũmũthĩ nĩ ekũmongerera o mũndũ ciringi 500,000. Ũguo nĩ kuga athaki acio mũthenya wa ũmũthĩ mainũka na mũndũ ciringi mirioni 3, mangĩkĩonganĩrĩra na mirioni 2.5 iria mamũkĩrire hau kabere, nĩ kuga no marathiĩ na mbere na kwĩmathĩra kanyamũ, naguo bũrũri ũgathiĩ na mbere na kũgĩa na ngumo njega. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ macambĩki a mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matanahota kwĩgwatĩra tigiti cia gũthiĩ kwĩrorera ngucanio ya CHAN gatagatĩ ka Harambee Stars na timu ya Chipolopolo kuma bũrũri-inĩ wa Zambia ĩrĩa ĩgũthakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani rĩu nĩ meyumĩririe kwa ũingĩ ceceni-inĩ itiganĩte iria ikũgathĩkĩtwo TV nene gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Ikinya rĩa kũgathĩkwo gwa TV ici riumanĩte na mũkana ũrĩa Kenya ĩrahetwo nĩ CAF wa gũthamĩrio kwa ngucanio cia Harambee Stars bũrũri-inĩ ũngĩ kumana na ciĩko cia wagarari wa mĩtaratara ya ũgitĩri, kuona nginyanagia na rĩu Kenya nĩ ĩhũrĩtwo faĩni ya mũigana wa ciringi mirioni 10 nĩ CAF. Mwaũra Wagunya na riboti ĩno. Mathaa manini mbere ya kwambĩrĩria kwa ngucanio gatagatĩ ga timu ya mũbira ya Kenya Harambee Stars na timu ya Chipolopolo kuma bũrũri wa Zambia, Akenya arĩa matauma na tigiti wa gũthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka ĩno kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩmeyumĩririe na njĩra nene ceceni-inĩ itiganĩte iria kũgathĩkĩtwo TV nene cia kũmahotithia kwĩrorera ngucanio ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park macambĩki mekwĩyumĩrĩtie kanene na kanini othe magĩtanya kũnyitanĩra na Akenya othe harĩ gũkũngũĩra timu ya Harambee Stars ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũingĩra gĩkĩro gĩa quarter final cia mbĩtĩka ici cia CHAN. Sisi tuna support Harambee Stars, sisi tunawatakia ushindi, tunaomba waendelee wajitume na bidii, na tunaomba sisi tuna, kama wafuasi wa Harambee Stars hapa Uhuru Park, tunawatakia Harambee Stars ifunge mabao 3 kwenda mbele. Game ya leo ninaona timu yetu Harambee Stars ikipiga mtu bao 2-0. Hiyo ndo maoni yangu. Anaomba vijana wacheze game safi. Kwanza kijana wetu anaitwa Austin acheza game safi, acoordinate mpira na tushinde game kiurahisi. 2.5 milioni ikuwe mfukoni. Nimefurahia kwamba Harambee Stars inaelekea vizuri. Leo tunaombea Harambee Stars ushindi ya mabao 3 kwa bure. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ĩno ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na njĩra njega gũkũ mĩbango ĩkũgathĩkĩtwo mĩrũmu nĩguo gũthaitĩra kwĩyumĩria kwa gĩthagathago kĩrĩa kĩeyumĩririe kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Gũkũ macambĩki matũgĩrĩirie mũbango ũyũ nĩ kũhe mweke Akenya arĩa matauma na tigiti wa gũthiĩ Kasarani. Last week nilikuwa uwanja Kasarani, lakini kutoka ilikuwa kugumu sana kwa sababu Uber haikuwa, gari haingepita, lakini sasa ikiwa imeletwa huku ni rahisi tu watch game kwa urahisi na turudi kwa nyumba kwa urahisi. Tunashukuru rais amefanya jambo la busara sana la kuleta mpira hapa Uhuru Park. Watu wamejumuika hapa, watu wengi, na hata mimi nashukuru, singeweza kufika Kasarani lakini nimeweza kufika Uhuru Park. Nashukuru sana rais. Thengia wa kũruta mweke kũrĩ macambĩki, gĩikaro gĩkĩ kĩrutire mweke mwega kũrĩ ahũri biacara anini arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ, othe magĩtanya kwĩmathĩra ũboco wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra wendia wa indo itiganĩte kũrĩ macambĩki, ũndũ ũmwe na acori a marangi matiganĩte arĩa onao monekire kũiyũkio na njĩra nene. Kũrĩ macambĩki, mbĩtĩka ici cia CHAN ikoretwo irĩ kĩonereria kũrĩ thirikari kĩa wendo mũnene ũrĩa Akenya marĩ naguo na mĩthako, noguo bata mũnene wa kũigithia na mĩthako kuona ona ĩkoretwo ĩrehete Akenya othe hamwe hatarĩ gũthutũkania mĩthingi ya kĩndũrĩ kana kĩũteti. Mimi naweza sema hivi, serikali invest sana kwa mpira, si kwa Harambee Stars peke yake, hata hii game zetu za FC Gor Mahia nini, wajaribu kuipanua, wajaribu kutuinua sisi kama mashabiki tufurahie. Wengine tutaki kwenda mbali, watuwekee mahali kama hapo Uhuru Park kama leo. Leo tunaona game na furaha, hata tutapiga selfie bila wasiwasi kuliko kwenda kufurugana huko na wengine. Kuna wale wanapenda wakuji game wanakuja kufuruga. Sasa sisi tunaomba, sisi tuko sawa. Sasa ndio wananunua ticket sana sana, wako na wasiwasi. Mkenya ako na haki ya kwenda kusema pale kwa kiwanja, yaani wanaogopa Wanakenya wataenda kusema one time huko, na saa hii sisi kama Wakenya sisi tumesahau mambo ya, sisi hatuongei mambo ya one time, sisi tunaongea sasa hiyo maneno ya 1 million, 2.5 milioni, hiyo ndio tunaongea saa hii. Sasa hii maneno ya one time hakuna. Hawa wanasiasa waache kuingisha baridi. Ceceni ici kũgathĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte ta kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, Lakisama, Ngomongo thutha wa kĩharo gĩa Kasarani, Dandora Stadium, Utalii, kĩharo kĩa Jacaranda na DC Grounds mwena wa Kibera. Gũkũ barabara ciothe iria cierekeire kĩharo gĩa Kasarani na kĩa Nyayo ikũhingĩtwo kwa mathaa maingĩ arĩ itemi-inĩ rĩa gũthingatithia ũgitĩri wa mĩthako ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩtigana na cia mũbira, rĩu tũingĩre ũteti, na nĩ atĩ mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ũthiĩte na mbere na kwĩitũrũra makiuga thirikari ya Kenya Kwanza no ĩrathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria kuona gũtirĩ ciĩranĩro iria yamerĩire mũingĩ kana yerĩire mũingĩ wa mwena ũcio irĩkĩte kũhinga. Makĩaria marĩ mwena wa Bagurĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ĩrĩa tabarĩra ya kũhũra mũingĩ kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ, mũingĩ ũyũ ugĩte thĩna wa wagi wa mawĩra, kwambatĩra kwa mathomo ma ngathĩ cia igũrũ o ũndũ ũmwe na gĩthagathago kĩa mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahatĩrĩirie mũingĩ na njĩra ndaya, ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratarĩria. Karibu na mũjumbe ũyũ woka ndarĩ rũgongo. Mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri ũrĩa ũgũtongoretie ambunge aya arauga maya nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo methe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩtũmĩte mũingĩ kũũranwo na President William Ruto. Andũ a Gakawa arĩa mathomithagĩria Gakawa. Kiunjuri arauga harĩ mĩcemanio 9 ĩrĩa arĩkĩtie gũthiĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, thĩna wa ũtungata wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA wĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũkũ akiuga aikinyia mũcemanio wa 20 nĩyo akagĩa na gĩikaro na president na kũmũtarĩria mathĩna maya. Ũhoro wa SHA ona ndarehwo marĩtwo nĩ andũ atano tarĩ haha, mũndũ ũrauga niĩ ndathire SHA ndĩrarĩrwo ũmwe ũkũraga nĩ 336 arendwo gakĩmotho. Ũhoro wa SHA rĩ, ũrĩa twaragia Januari rĩ, tio tũrĩ ũmũthĩ. Ndĩrathire mũcemanio Meru, maranjĩra thiĩ ũrĩa William Ruto, SHA tũtige kũrĩhio mwaka mũgima, tũrĩhagio mweri ĩmwe kana mĩeri 3. Na twathiĩ kũrĩa nĩ tũkwĩra andũ arĩa ũhoro wa SHA ũrĩa twarĩhaga mbeca cia NHIF, twambĩrĩrie kũrutaga tũbeca tũnini tũnini, mũndũ athiĩ thibitarĩ agathondekwo. Hamwe na ũguo arauga maũndũ ma kahũa, macani, iria na magetha mangĩ no magũthiĩ na mbere na kũrorwo nĩ thirikari nĩguo mũingĩ wa kĩrĩma ũtige gũtũũra na igenyo na rũmena. Aheshimiwa aitũ, rekei twaranĩrie ima. Ngiuga nĩ mũkaheana ciĩranĩro cirakinyanĩra na mũsapoti mayuthi. Kweli tu pesa ya HELB na scholarship on behalf of nini comrade iko kwa mifuko zenyu. Juu comes tangu Uhuru atoke nini, HELB imerudi chini, mnatuambia serikali ina pesa. Si pesa ilienda wapi? Maũndũ manyu ma gĩthomo rĩ, Wainaina arĩ haha. Ũhoro wa bursary na gwakĩrwo kũrĩa mwenda gwakĩrwo. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũrathiĩ tũkĩmũroraga. Ũmũthĩ mũngĩrora cira rĩ, ũhoro wa anake, tũraugire anake marekererie mĩgomo mathiĩ na mbere na kũgoma. Akorwo nĩ Gen Z na nĩ ũhoro wa ma maraheana. No ningĩ mũgomo ndũgatuĩke nĩ wa Gen Z na ici. Atongoria arĩa mauma kuo makiuga President Ruto etereire uge wa ajumbe kuma kĩrĩma nĩguo oke na itua rĩa mũthia na gũteithia mũingĩ, makiuga maratũmĩrwo nĩguo kururia na kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Koguo ngĩkinya mũcemanio wa 20 rĩ, kiumia gĩkĩ kĩroka rĩ, nĩ ngũthiĩ kwĩra President wega ũguo nĩguo kwaugirwo. Andũ acio mathiaga nĩ ndamandĩka na nĩ nguoya namba ciao cia thimũ. Mĩgambo yao nĩ tuoya tũthiĩ tũhũrĩre President ũrĩa mũrauga. Kũu nĩguo kwendagwo gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maratwarana na mbere. Oho nĩ morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru Profesa Kithure Kindiki, kuona mũingĩ kuma Meru ũtũire ũnyitĩte atongoria kuma Gĩkũyũ-inĩ mbaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tukirora riboti ĩngĩ thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhuha coro na kũhithũria ũrĩa mbunge ya bũrũri o ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Senate ikoretwo igĩcangĩra gũtherema kwa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa ahunjia nĩ kĩendekithĩtie makinya marũrũ na ma narua matacũkio nĩguo kũhĩtana na ndamathi ĩno ya ungumania. Atongoria maugĩte ungumania nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũcoketie bũrũri na thutha, na kũngĩhoteka kana ungumania ũkorwo ũkĩhĩtanwo naguo bũrũri no ũkũre na gĩkĩro kĩnene. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county governments. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩũkĩrĩra mbunge ya kĩbũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũcangĩra harĩ gũtherema kwa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte matũũra-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩa ahunjia, ndamathia ya ungumania nĩ mũhĩnga mũnene bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, makĩria mwena-inĩ wa gĩthomo na sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ithuĩ tũgĩthura mũmbunge na nĩwe twagĩũkĩrire tene tũmathure nĩgetha mathiĩ matũrũgamĩrĩre na matũtetere. Tũgĩcoka kũigua arĩa magĩrĩire gũtũtetera nĩo marathiĩ makoya mbeca magakorwo nĩo maratũnina. Rĩu nĩ tũraiguire ona ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno, tũraigua tũragĩtwo ngoro mũno, na nĩkĩo tũrauga harĩ mũmbunge wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ tũramũrora mũno tũkamũgereka mũno na kabirũ, tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ handũ ha maũndũ maya mangĩ mothe ta kĩndũ gĩtagwo corruption. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũtungatĩri Phyllis Gĩthaiga atuĩke mũthikabu wa kanitha wa Goa itũũra-inĩ rĩa Mũrera Juja, ahunjia aya mahinyĩrĩirie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ti mĩiganu, makiuga marenda kuona makinya marũmu magĩtacũkio kũng'ethanĩra na ndamathi ĩno. No wega kuona ũguo na kũmenya ũguo na kũmũrĩka kũu atĩ nĩ kuo ungumanio rĩ, no twende kuona makinya makĩoyo Harĩa haramenyeka biũ hena ungumania, mũndũ ũcio akoywo, akanyitwo, agathitangwo, makinya ma kĩwatho makarũmĩrĩrwo wega, nĩgetha tũtigage kũhana ta andũ moĩ kũrĩa kũrĩa ungumania ũrĩ na nĩ tũraria ũhoro waguo, no gwakinya gwĩka kaũndũ tũgakora ningĩ tũtiragĩka ũndũ na ũndũ ũcio ũgagĩtũra kuo. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ ũrĩa worotete ungumania harĩ kwaga gũkũra kwa bũrũri, makĩoneka kũguoyohio nĩ ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya na nja, iria maugĩte ciahota gũthirĩra mĩhuko-inĩ ya aungumania. Igananirio ithuothe na thĩinĩ wa Joeli 2 maandĩko maugaga atĩ matukũ-inĩ ma mũico Ngai nĩ agaitĩrĩria ndungata ciake cia arũme na cia andũ anja roho wake, na rĩu koguo atumia nĩ maheo kamweke ga gũtungata na gũtongoria, tondũ ona ithuĩ twĩna kĩndũ tũngĩheana thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa makanitha maitũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atumia nĩ morĩtio gũkĩra na kwambĩrĩria kũrũĩrĩra iturwa cia ũtongoria, gũkĩrĩkana marĩ na ũhoti na ũgĩ wa gũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Katika nchi yetu, katika Afrika Roreri ĩratũnengerire mweke wa gũthũmũra no no ndagĩka ĩmwe tu njokererie koguo ndũgathiĩ kũraya. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ kanjũ ya athuri a kĩama kĩa ma nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa President William Ruto rĩa kũrĩha bamĩrĩ iria andũ ao magurarire kana magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Kariũki Kĩbathi, atongoria maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩire kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z nĩguo kũhoreria ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Wambui wa Ndirangu na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtũgĩria Nderi Karanja ta mũtongoria wa kĩama kĩa ma mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Kariũki Kĩbathi, kũrĩa atongoria hamwe na amemba makenereire itua rĩa thirikari rĩa kũrĩha bamĩrĩ iria andũ ao magurarire kana magĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ. Na mawatho maguo mothe nĩ ũmoĩ na marĩa me Kariũki augĩte nĩ manyitĩte mbaru itua rĩrĩ na makĩria kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ciana ciao ciakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mumo wa Gen Z ica-inĩ ikuhĩ. Tukiomba serikali iangalie sana hii mambo isirudiwe, na kama kuna vijana wetu wale ambao walikuwa wameoa wameacha watoto, ili wasaidiwe hawa watoto wakue, wasikuje kulaumu serikali ati waseme baba yetu alikuwa kwa sababu ya kitu fulani, lakini wakiwasaidia hiyo mambo itasaulika na watakuwa na wataona kama kuna kitu ambayo imepotea. Nĩ mongereire kuuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũtabania mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgĩa na ũiguano na manine ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. Upande wa hiyo vita ya maneno, tungeomba watu tu wakiongea, hata kama mtu amekosa yule mwingine, wakaribiane na waongee, hiyo kitu itakuja laini. Kwa hivyo tungeomba serikali wawe wanakaa chini, kama kuna makosa iko, hiyo makosa irekebishwe na iangaliwe na njia, kwa njia ile ambayo inaweza shughulika, sio ati huyu akisema hivi na wewe ni kujibu hivi. Oho nĩ morĩtie atongoria kũhĩmbĩria thayũ handũ-inĩ ha kũrehe mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ. Tungetaka watu wawe na amani, nchi yetu iwe na amani, tusiwe na furugu, tusiwe na vita. Tumeshuhudia nchi mingi kuwa na vita, tumejionea. Tungetaka viongozi watuelekee mzuri na pia tatuonyeshe mwelekeo mzuri, kwa sababu kama ni vita na maneno mengine kama hiyo, tunaweza haribu nchi yetu, tuharibu kila pahali ya hii nchi. Mwena-inĩ wake, Nderi wa Karanja nĩ ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwaga gũthikĩrĩria atongoria arĩa marĩ na matanya ma kũmahũthĩra kwĩguna kĩũteti. Mtoto hawezi toka pesa. Mtoto ukifanya dhamani ya mtoto, mtoto hawezi hesabiwa pesa, lakini kuna machozi mingi. So tungeomba serikali pia wafikirie maneno na wasikize hao vijana, kwa sababu kwa maana yako kuna kitu wanasema. Pia wanataka kukompensetiwa, wakompenseti wao na pia watupe mwelekeo mzuri kama serikali. Nake MCA wa Kĩamwangi Kũng'ũ Smart nĩ orĩtie thirikari kwĩhĩka kũrĩha bamĩrĩ ici na akahoya maabithaa a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Wa compensate ama wakifanya malipo kwa wale wote ambao wameathirika, wacha wapatie malipo ambayo ni malipo mzuri, kwa sababu hii ni serikali na serikali iko na uwezo. Kwa hivyo wacha tufanye vile na isikalishwe sana, ili hawa watu wakuwe na a good closure ya hii maneno yote ambayo wamefanyika hapo mbeleni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Kũngĩ nakuo, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte waki wa thoko njerũ itũũra-inĩ rĩa Juja Farm itemi-inĩ rĩa kũninĩra onjoria itũũra rĩu mĩtangĩko ya ihinda iraya ya kwenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrakoya mũigana wa ciringi mirioni 50 ĩtanyĩtwo kũrĩka thutha wa mĩeri 3 na ĩrĩ na ũhoti wa kũiganĩra onjoria 150. Oho ĩrĩ na kũndũ gwa kuongithĩrio na ningĩ ceceni ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa marĩkagĩra mawĩra mao ma nenda-inĩ ya ICT. Mũkĩra-inĩ ũyũ wa barabara ĩno njerũ ya gũthiĩ Juja Farm nĩho onjoria a gũkũ makoretwo makĩenderia indo ciao kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita ta indo ciao kurĩrwo kana gũgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ, onjoria gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũrangwo nĩ ngari gatagatĩ ka mangĩ. Ona nĩ tuonaga kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwendia rĩ, ta tũngĩthiĩ tũhobanĩrio nĩ mũtino. Rĩu rĩrĩa atwĩciririe akiuga nĩ agũtwakĩra thoko rĩ, tũkĩona mathĩna mau nĩ magũthira na tũgakenera Ngai. Rĩrĩa tũkoragwo mĩtino-inĩ tũikaraga tũkĩhahũkaga, no tondũ nĩ tũthiĩte thoko-inĩ na tũkona ũrĩa ĩikarĩte, twĩna ma mweri ũngĩ ũgĩũka kuga nĩ gũkinya mũico wa mweri wa 10 nĩ tũgũthama na tũthiĩ twenderie thoko-inĩ itũ, tweherere rũkũngũ na tweherere mĩtino ya bara. Na nĩguo kũmaninĩra mĩtangĩko ĩno, rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte waki wa thoko ya ciringi mirioni 50 ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiganĩra onjoria 150. MCA wa Karimoni Godfrey Mucheke akiuga nja wa thoko ĩno no gũgwakwo kioski ingĩ cia kĩrĩu nĩguo kũguna onjoria aingĩ makĩria. The traders mararĩ na thĩna mũno tondũ marendagĩria kando ya barabara haha shopping center o harĩa tũĩ atĩ nĩ mũtino mũnene mũno marakoretwo metereire tondũ ngari ĩngiuma na kũu bara ĩgũka ĩmorage, na koguo nĩkĩo kĩratũmire tũgĩe na rĩciria rĩa kũmakĩra handũ hega, handũ decent, tondũ ta thirikari ya kaunti koguo nĩguo mũrũgamo witũ. Oho Mucheke nĩ augĩte nja wa thoko ĩno nĩ gũgwakwo thitĩnji ya ngari nĩguo onjoria makahotaga gũkinyĩrio magetha mao ma mĩgũnda na ũhũthũ thoko-inĩ. Hĩndĩ ya kũnyabara waki wa thoko ĩno, Mucheke nĩ aratũgĩririe waki wayo akiuga nĩ ũkũhũmũra arĩmi a mboga, nyanya na indo ingĩ cia mũgũnda arĩa marĩmaga hakuhĩ na njũĩ mwena ũcio na arĩa makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya kwendia indo ciao. Handũ-inĩ ha onjoria aya maugĩte thoko ĩno nĩ ĩkũmanogora mĩnoga ya ihinda iraya kuona thoko ĩno ĩrĩ nginyagia na handũ ha gũtiga ciana ciao o ũndũ ũmwe na ceceni ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩrutagĩra mawĩra ma nenda-inĩ. Tondũ hamwe na gũkorwo atĩ nĩ kũrenderio nĩ arĩa nĩ traders gũkũ, mũtumia wĩna mwana wake ndarĩ mũtigaga nyũmba. Twĩna handũ ha kũrerera ciana, handũ tũgũkorwo twĩna mũndũ wa gũtĩkĩra ciana care, na wa kerĩ ĩno to thoko ya kwendia nguo na ya kwendia indo cia nyũmba na indo iria ingĩ. Twĩna ICT center haha, kũndũ kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩũkaga, wa mbere nĩ gũthoma, wa kerĩ makorwo makĩrutĩra mawĩra mao kũu ma ICT, na tondũ ũcio nĩkuo kũu nĩkuo bũrũri werekeire. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na gũcenjia ũthiũ wa thoko itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, onjoria makĩrutwo ndoro-inĩ na rũkũngũ-inĩ rũrĩa kaingĩ rũthũkangagia indo ciao. Tũhungure kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo gũcerithĩrio kwa marĩhi ma iria thutha-itĩ-inĩ nyingĩ cia iria nĩ kĩganda kĩa iria kĩa New KCC rĩu nĩ ũndũ ũmwe ũrahutia arĩmi na njĩra nene kuona aingĩ ao nĩ magĩte mbeca cia kũigana cia gũtungatĩra ng'ombe ciao. Ũyũ nĩ ũndũ ũigĩte ndĩri ya iria ya Kirinyaga ũgwati-inĩ kuona namba nene ya arĩmi rĩu nĩ matigĩte gũtwara iria thutha-itĩ-inĩ ĩno kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi maya ona gũtuĩka kũrĩ na mwĩhoko thutha wa arũgamĩrĩri erũ gũthurwo kũrũgamĩrĩra ndĩri ĩno. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ arĩmi a iria ndĩri-inĩ ya Kirinyaga na arĩa maumĩte gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ndĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya. Arĩmi aya magĩtetia gũcerithĩrio kũrĩhwo iria rĩao nĩ kambuni ya thirikari ya New KCC, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene ya arĩmi gũtiga gũtwara iria rĩao gũkũ. Ũrakama iria ũgatwara, ngacoka ngakena mũno tondũ wa chairman witũ nake nĩ auga atĩ kaũa nĩ iria ĩ nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ chairman ũyũ witũ athurwo nĩgetha atũgitĩre atumia mothe, tondũ kĩndũ kĩa mbere iria na kaũa. Nĩ morĩtie New KCC wona yamũkĩra iria rĩao kũmarĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo mũrĩmi agakinyagĩrwo nĩ mbeca ciake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndĩri ĩragwĩte mũno nĩ ũndũ wa ũguo toguo pass tuga KCC nĩ tũmethu thoko twethete thoko kũrĩa Mount Kenya namo marakua angĩ iria magĩtwĩra megũtũrĩba na 53 na magĩcoka magĩtũrĩba na 50, koguo tũgakorwo tũna thĩna wa kũrĩba iria, no rĩu nĩ tũretĩkia tũkĩbokaga Ngai kamĩtĩ ĩrĩa yathurwo na arĩa twathurwo namo tũna imani namo atĩ ndĩri nĩ ĩkũrũgama. Arĩmi aya makiuga atĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio ũtongoria-inĩ nĩ magũteithia harĩ gũkinyanĩria matanya ma mũrĩmi kũrĩhagwo mbeca ciao mahinda-inĩ marĩa magĩrĩirwo, kuona kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka ona thengia wa kwĩrutanĩria matungate mahiũ mao. Nĩ tũrenda iria ritũ mbere mbere rĩa mbere ongererwo nĩguo andũ arĩa morĩte macoke. Nĩ tũrenda iria ritũ rĩtuĩke iria rĩa kũrĩhagwo o mũico o mũico, tũgakorwo nĩ tũrarĩho nĩguo andũ macoke, tondũ andũ arĩa marĩkĩtie kũra morĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Twĩna mĩeri ĩtanyihĩire 3 tũtarĩ twaheo mbeca. Maugĩte atĩ wona iria rĩambĩrĩria kũrĩhagwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ magũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao na nĩguo gũcokia riri wa thaitĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Nĩguo tũhote gũcokia riri wa iria ũrĩa ũrĩte no twende kũũcokia, nĩguo ona arĩa marutĩte iria mahote kũrĩcokia, nĩguo Kĩrĩnyaga Dairy ĩcoke harĩa yarĩ mĩaka ĩyo ya tene. Iria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũrĩmi, angĩaga kũheo kanyamũ ona ng'ombe no ĩkũhũta. Koguo nĩkĩo nĩ tũgwethera arĩmi na njĩra ciothe kũrĩa tũngĩmarutĩra mbeca nao mahote kũrĩma na ng'ombe, tumenyage ng'ombe ĩtahũnĩte ona mũrĩmi ndekĩte atĩa, ndahũnĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Mwiroreri, riboti ya kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩgatũnengereria o mweke ũngĩ wa gũthũmũra, no nĩ ndĩracokereria na mangĩ marĩa matigarĩte. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa